Sagana ni tauni yari ngumu miaka-ini ya hau kabere ni undu wa gutherema kwa wonjoria undu umwe na iganda iria ciakoragwo tauni-ini ino. Mwago wothe wi njira-ini ya guthii Nyeri umite na Nairobi wanjagia guku Sagana, undu uria watumire muini umwe atunge rwimbo rwa rumba rwa Afro mtoto wa Sagana ni miago mama iria akurire tauni-ini ino. Thuguri ya kahua mwena uyu onayo niyo wikaine na njira nene amu ni gwakoragwo na kiganda kinene gia kahua undu uria riu utatuire. Ni kwari na Railway, kwari na Kenya Planters ni ciakuire, kwari na Sagana Tanneries ni ciahingirwo. Hena iganda cie haria, hena kiganda kiari ho kia kahua kitagwo KPCU, hena kiganda kingi kiari hau kia KFA, na hena kambuni ingi yari na Gorodown hau yetagwo Kenya Seed. Ni makoragwo magithii na mbere na hindi ria reri yatwikire ni yakua iganda icio nacio no guthira ciathirire. Reri ni imwe ya njira iria ciacangaga hanene hari ugaciru wa wonjoria tauni-ini ya Sagana, na riria yahurukirie uhoro Sagana ikiambiriria gwikuruka ngathi ya kiwonjoria guku iganda nyingi igithirira o hau. Iganda ciari njega muno hingo riria kwari na reri, no reri yathira biacara ciothe nginya iganda ikihingwo riu ithiaga uguo kahora kahora. Riu iria itigarite ni nini muno tondu iria nyingi ni ciahingirwo. Kuma riria reri yakuire ri mawira ni mathire thi muno tondu angikorwo ni ta Gorodown mawira ni mathirire, aria maigite mawira guku uguo ni ta mahingire, ora nyumba nyingi igithamo. No kwina mwihoko tondu kwirigirirwo ati waki wa barabara nene ya kuma Keno guthii Marua ni gutithiriria Sagana kwambatira ngathi ya kiwonjoria ringi undu umwe na kuriukia iganda tauni-ini ino. Ni ndirona barabara ya ngicwika no icoke no ithondeke mawira maingi muno kiurimi tondu production citu turirutaga habara igathie aya kwina andu maruma county ingi so ni mariuka makionaga urimi witu magoka magakora product citu. Wanjiru Mita, Inooro TV.